Mureri wa Kikuyu Vibes kuma county ya Nyeri kuria mwena wa Uthaya agaikara uguo akona athi agethe matho kuria mwena wa Dubai. Athi mwena wa Dubai agatwitira andu ta Dibul, andu ta Samido, andu ta Tony Young. Reke muthenya umuthi twenda gukorwo tukiaria na mundu witwo Chris, andu aria aingi akora Dubai ni mamwe na aini a guku Kenya ni mundu uhetwo gitio makiria tondu ni arageria kuga ria tuga mugithi to the world ni nye muhotithagia mugithi uthi uthako mwena wa Dubai. Naguo karibu sana mundu witwo Chris. Na good to see you. Twambirie tukiaria uguo tukimenyana. Now that you're here for the holiday. Tuga reke twario igiri ithatu wi tumenye ugututeithiria upcoming atia i kana no nginya tutware ma big fish tumatware kure mwena wa Dubai na Qatar na koguo bogeithie mashabiki nigetha mamenye mararia nao. Mashabiki Kikuyu Vibes. Yes. Jetago Chris Liam Wambogo. Na the big fan of Kikuyu Vibes. Thank you. Na negenaga muno ni kuona wira uria murutaga tondu tukoragwo twi updated ona tutibatara gwika undu Acha. No kurora tondu tugikite notification haria ha subscription. Yes. Ya YouTube. Riu ni tuonaga hindi ciothe mwekira kiria content haria ri. Yes. Nitwiroragira. Tugakorwo twi updated uria scenario cia mugithi cirathie guku events na festivals riu cigiukite nyingi. Yes. Gutiri handu waga ni ndigagwo riu taga wira muno tumaga muno no kugeria tumaga mani. Asante sana mundu to Chris. No wega jambe ni mwire tondu akurere makinjoi wa Mbogo na makigo tumite kundu kumwe Uthaya. Igo wa Mbogo kamenya ni ithu tunyitire tukenda kuoki andu anyire twigubanga wira. Koguo asante sana mundu to Chris. Kindu kia mbere ngukuria idea ya kwambiriria gutwara aini Dubai reciria riaumire ku? Nie kuma tene nyendete mugithi muno na nyimbo cia Gikuyu. My favorite ari Sami Muraya. Ndathikagiriria nyimbo ciake muno na nindathire event imwe yake Nyeri. Gwiciria ni hindi malaunchaga Coro. Na hau niho ndagire na idea no nyende gwika kaunda gaka kuona andu uria mara celebrate muini wao na riu idea yake rio kiongo no ndiakimenya guria ndingime utilize. Riu ria ndathire Dubai ndakorire kuria mathakaga rege mageta ma DJ. Hau niho ndagire na idea itungita muini. Who was your first artist to take to Dubai? Artist wa mbere ari Muigai wa Njoroge. Asa artist wa mbere ari Mbusi. Abusi Day. Riu Abusi Day ari na tumaundu aragia hindi yo. Hindi ni abrucha. Nari na following nene muno tondu hindi akoretwo uma Geto Radio agithie Radio Jambo. Na riu niwe wari vibe muno. Akimuhurira thimu tondu ni no nginya twikirege. Mena DJ baikira rege tondu akora kuria gwithako rege. Riu ni ndendaga riu ugithii na mbere. Status quo. No ni hondu twina Mbusi ri waragia Gikuyu. Nona twi hau akanjuria ndikithagia kuya kuingia ni thaa cigana. Gweko mundu urathaka rege na arario Gikuyu ri ndikire Mugikuyu witu. Hau ni twambirie na Muigai wa Njoroge tukithaka event yari very successful. Tugithie ugithaka na no ni playback. Wathakire ni playback tondu okario wiki. Tugithaka na Shiro wa GP. Yari yo playback. Wambire kugucia gospel. Gospel no mere no ria rona andu magika alafu hindi yo mugithi wathakagwo no ruwa Salim ni makoretwo hihi kidogo mathiete thi kidogo. No ruwa no riu wari iguru na ari mostly booked. Riu ni ndageririe gwetha andu aria mararia kahinda kau. Ndio ndaririe nginya na Shiro githaka nake na akirio success. Riu the first live band twathakire na Jose Gatutura. Koguo live band ya mbere yari Jose Gatutura. Da mundu tuoshege nyita thimu no warie na aya nao ni investors twi nao tugakorwo na kindu gitwo Vibe na Muratina muthenya wa Saturday na koguo watwara Jose wa mbere na live band amukirwo atia? Hau niho twambire tukimaka. Tondu hindi yo akoretwo aruta rwimbo rwa Thiũ Kĩũmaga rukiria muno. Na riu tondu ni umetaga ri ta tuhutirie rwimbo rwa Jose
Rĩu niĩ ndirekeria rĩu no njũririe asa ndingĩonania ũhoro wa kũina we nĩ kũbanga niĩ rĩu maũndũ ma planning yes event organization macio nĩmo rĩu ngoragwo njĩkĩte ona mostly niĩ ndithiaga nginya rĩu we nĩwe mũndũ wa mbere nginya kũnjĩka interview thiaga interviews tũgũ celebrate because kũnyitĩrĩra iheo na gũtũma rũthiomi rwitũ rũthiĩ na rũgacondominate another country nĩ kĩndũ gĩa bata makĩria nĩ tũgũ celebrate cause nĩ ũnyitĩrĩire aini aingĩ makĩria ndĩna kĩũria kĩrĩa probably andũ mamwĩyũragia maugaga qualification cia gũkorwo atĩ nĩ ũretwo kũrĩa ũthiĩ ũgathake Dubai nĩkĩ as an artist ngwĩciria kamaika hakuhĩ na yes ndirona ta harĩ qualification nyingĩ tondũ niĩ ndĩ organizer yes ũguo niĩ nĩ kwĩrwo njĩragwo nĩ macambĩki makanjĩra tũrenda mũndũ fulani yes twenda mũndũ onokorwo nĩ athakĩte event ũkaigua mauga atĩ twenda mũndũ ũyũ acoke rĩngĩ nona ti niĩ bangaga kana ngamenya qualification nĩ macambĩki magwĩtie wĩra witũ no gũbangĩra igongona koguo macambĩki nĩo metagia na rĩrĩa metia mũini rĩ wona ta maroraga kĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthomithia aini angĩ arĩa maugaga matiĩtagwo rĩ probably nĩkĩ ũrona gĩtũmaga macambĩki makorwo magĩtia aini specific macambĩki metagia mũini nĩ ũndũ wa rĩrĩ mũini ũrĩa ũrahutia kĩrĩa marenda mũndũ ũramainĩra kĩrĩa marenda na mũndũ ũrakorwo agĩthiĩ down to earth akameka atĩa akama understand na agakorwo akĩ-engage nao no mea kũrĩ mũndũ ũkoragwo hihi nĩ aina wega biũ na no ndarĩ in touch na macambĩki make. A very good point. Kĩndũ ndathoma kaũndũ mũthenya ũmũthĩ we wĩ mũini arĩa maiguĩta na arĩa tũranyitĩrĩra upcoming no igua if you have a touch na audience yaku na fans yaku wenda ti to kũina atĩ ũraina na ndũramatambũra iyo interaction iyo one on one nĩ ĩtũmaga makorwo magĩtia aini mwena wa Dubai na koguo mũthenya ũmũthĩ ta wĩyũrie hihi ũini-inĩ waku rĩ do you have your fan base that mara interact rĩrĩa ũra perform tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga aini amwe matũra mena show tondũ matiboga audience na kwĩ mũini ũngĩthiĩ tu aine o arĩkie atakũhota kũ interact. That was a good point na ndamenya aini no mathoma o kaũndũ na rĩrĩ ũnakorwo hihi wĩ mũnogu na wĩna mafans na rĩngĩ kwĩna fan ũrona biũ nĩ arenda mbica nawe ndũkamũigino tondũ tugaga atĩrĩrĩ the word of mouth ona rĩrĩa wĩna gatuka gaku harĩa andũ mathiĩ kuga harĩa gatuka kaya nĩ aragia ũru kana atĩrĩ word of mouth ithiaga ta ĩrathiĩ ĩgĩspreadaga bushfire nona ũguo rĩ we geria kwĩ registrain ũhũre mbica na fan ũrĩa waku na mbica ĩyo gũthiĩ mĩ post na no ndagĩka cigana ũna warĩkia show rĩ he macambĩki aku ndagĩka 5-10 tondũ nĩ once in a while mahure magakorwo na nĩkĩiguaga makiuga mũini ũcio ndarĩ mwĩtĩo ndarĩ nĩ mwega exactly nĩ cithomaga na koguo ngwĩciria rĩrĩa icio nawe wĩ hau wĩ cambĩki kana wĩ mũini nĩ ũraona nĩ gĩtũmi kĩa andũ acio gũkorwo magĩtwo because they have a personal touch na mafansi make. Nĩ kĩũria sensitive ndĩrenda gũkũria cilingi wanarĩha mũini tũtakuga no nĩ mũini ũrĩkũ wanarĩha goro no ũciguĩte in Kenyan money koguo ndĩramenya mũciugaga in dirhams gũkũ na twĩre in Kenyan money kana dollars mbeca iria mwanarĩha mũini mbeca nyingĩ mũno in dollars kana na Kenyan money no kĩrĩa rĩ ndũngiuga ũguo no ũrĩhe mũini mbeca fulani no ũkorwo nginya ndege ĩrĩa mũrĩhĩire visa ĩrĩa mũrutĩire na mũkawa ũrĩa muoire na season ĩrĩa kũrĩrĩ cirakĩra nginya maita merĩ ma mbeca iria mũrĩhĩte ũgakorwo nĩ wahũthĩra mbeca nyingĩ na mũini ũcio kĩnjũria kĩũria rĩu kĩega nĩ mbeca nyingĩ irĩkũ wanahũthĩra kamumu nĩgetha ũfacilitate mũini gũthiĩ Dubai kĩndũ 1.1 rĩu mwĩrori kana we mũini no wambĩrĩria kũmenya hena process kũrĩa andũ matarĩ mamenya process ĩno ya gũkorwo atĩ nĩ ũgũbangĩrwo air ticket visa ndũ ciothe nĩ nyumĩkaga kana nĩ mũini akorwo ebangĩte mũini rĩ augaga nĩ athire studio na akĩrota rwĩmbo na akĩrũigĩrĩra na rũkĩamũkĩrwo na macambĩki maramwĩtia
we nä oke muonia rä a kå inä we nä å må rute Nairobi å må rute nginya Dubai arä na nyue ai atä kå rä a aikare thikå iria gå ikara na abangä ro ndaci na perform rä u we no må rithie kwaga gå perform no kä å ria nä waga kå perform rä u kä u no kä å kä å rä må ngä rani na maå ndå maya mangä mothe arabu menye kå ta Dubai rä kå ta Dubai nä very unique tita gå kå tondå nä etha må ini aingä stage nä abatara gå korwo na permits nona permits ici rä nä cia må ndå wa ndarama we mwenyewe rĩngĩ mũndũ wa piano na mũndũ wothe ũrĩ korwo stage nĩkĩo wonaga kũrĩa mũndũ angĩthiĩ stage rĩmwe nĩ wanona fracas biũ kwanja ũkona mũndũ aikio harĩa na rĩngĩ nĩ ũkaigua mũndũ akĩrwo shuka chini na rĩngĩ nĩ mkubwa gũkũ tũtienda kwaria tũramenya ĩni rĩu haha ndũngĩhota gũikara harĩa stage ũtarĩ na permit nĩkĩo wonaga rĩu kũrĩa maũndũ nĩ tofauti na koguo cost ĩgathiĩ ĩrĩ igũrũ nice mũndũ wĩtwo Chris twina njamba nini muno makiria upcoming mekuo na tũngiuga aini rĩa kana macambĩki me Dubai mauge nĩ magwetera mũini ũyũ mũnini atĩ agakinya handũ nĩgetha ũke show wewe organizer wa event icire nĩ ũrona ta ũngĩtũbangĩra na akorwo no mũini ũmwe upcoming arĩa ndĩramenya mareka wega rĩ we introduce this artist to these fans tondũ thaa ici kũrĩ andũ arĩa moĩkaine na tũmonaga matũramathiaga no gũtirĩ kĩndũ ingĩkena nyone hena mũini ndĩratambũra ndijuge mũini ũyũ no wa perform ona akorwo nĩ agũka moke along na mũini mũnene rĩ nĩ ona ta tũgũkinya hau mũtũnyitĩrĩre njamba icio nĩcio ciambĩrĩrie kũigwo the exposure kwaria ũhoro wa ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩhotekeka na mũno mũno rĩ nĩ artist yo anene rĩ ona makageria kũmanacha ndienda gũkũhanda ndĩragĩa na mapendeleo kana no nĩ wonaga kũrĩa aini anene ta rĩu for example Samido nonaga agĩposti rwĩmbo rũrũ ũtoĩkaine nginya ona ithuĩ tũthiaga kũmwetha YouTube ũguo noguo aini aya angĩ othe rĩ matige gũkorwo na kĩũndũ kĩu gĩa kũrega post mũndũ ũcio ndangĩkũninĩra nyeki geria kũinua mũini ũrĩa ũngĩkorwo nake onokorwo nĩ twagwĩta kũrĩa gũthiĩ Dubai rĩ onawe ũgatũgeria gũtwĩra ĩhĩ rekini ni adjust haha njoke na mũini fulani tondũ ona kuga tene rĩ mokaga o mũini na mũndũ wake wa ndarama no thaa ici nĩ marageria kũnacha ũkona Samido nĩ oka na Mutuse mũndũ mataroka nake nake akagĩa na exposure koguo cigo njega mũno to our artist ũngĩona hena mũndũ akwĩre tu nĩ sawa nĩ ngũka Chris no njoke na curtain raiser wakwa ona agĩe na experience ĩyo na koguo aini rĩrĩa mũrahe offers ici kĩtũgerie kũnyitĩrĩra aini aya nini nĩgetha ona makakorwo me motivated nĩgetha rũciũ rwao ona rĩ tũtigetere ningĩ mũndũ akwĩrwo akagĩa na rĩtwa mĩaka 10 rĩrĩa akaheo show cia nja unaona but once we take these young people tuhote kuma exposure kumahe exposure yo rĩ nĩ kũmanyitĩrĩra makĩria mwena wa Dubai timu ya Kikuyu Vibes nĩ tũraigua nĩ tũrenda gũcera Dubai tuke mũthenya mũrĩ ũbangĩte nduma ũguo nao eroreria gũkũ na arĩa mekure macambĩki watatũ gũtũbangĩra kaũndũ kau na mwaka ũyũ ũngĩ kana by the way nĩ ndĩrona ũrĩa mũreka rĩ gũthiĩ kũ analyze nginya situation no nyende ona inyuĩ mũkinye kũrĩa mũhote gũkorwo mũkĩrora maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere tũkona mũgithi wa gũkũ na kũrĩa ũrĩa mũkageria kũ analyze maũndũ tũngĩ na macambĩki tũ interact na macambĩki kũu maũndũ macio nĩ tũgũbanga wega na behind the scene tũgũkĩaria tũmenya tũngĩka by mwaka ũyũ ndũgakorwo nginya ona ũgĩkinya nuthu tũtekĩte atĩ tũkĩna event by the way 2026 gwĩciria nĩguo mwaka wa tũgũbanga event iria nyingĩ mũno tondũ artist nĩ maretio mũno na njĩra nene na andũ nĩ mamũkĩrĩte mũgithi na njĩra nene kũrĩa mwena wa Dubai tondũ Dubai peke yake Qatar pia tũnyitanagĩra nao tũgathaka tũcokerie macambĩki mwena ũrĩa wa Qatar mwena wa Dubai andũ arĩa othe kinya other continents rĩu kũrĩa kinya UK kinya kũguo othe arĩa othe makorwo magĩtia aini aitũ twendete tũmũcokerie ngatho atũmwĩre tugaga mũgithi to the world no tũngĩthiĩ matetie aini na koguo tũmũcokerie ngatho na mũndũ ũgĩtwo Chris tũcokerie ngatho makĩria nĩ kuona atĩ reke tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra aini aitũ tũtheremie rũthiomi rwitũ tũnyitĩrĩre kinya upcoming ya maroka nĩgetha tũthiĩ na mbere na uko talent base na utikĩndũ kĩega ta kuona atĩ nĩ mũnyitĩrĩre iheo makĩria na koguo tũgũcokeria ngatho makĩria
na organizers acio angĩ othe arĩ mwena wa Dubai, Qatar, kũu guothe arĩa marutaga wĩra nao mere nĩ tũkenete mũno ithuĩ twĩ timu ya Kikuyu Vibes tũkĩnyitĩra gũkũ na inyuĩ nĩ mũranyitĩra mwena ũrĩa ũngĩ na nĩ weka wega mũno nĩ kuga atĩ mwaka ũyũ tũrorete events nĩ nyingĩ mũno na ihoya rĩa koguo ndakwĩra tũngĩhota kũnyita mũini mũnene na upcoming tũhote gũkorwo magĩthiĩ marĩ duo no tũkene mũno na nĩgetha generation ĩno ĩ haha nini matikone ningĩ ta matiganĩirio na koguo nĩ twacokia ngatho makĩria na nĩ tũrakĩmenya mũndũ ũkĩte holiday ndakĩaga gũkorwo na gaciringi gake koguo Rory wa Kikuyu Vibes behind the scenes no nyende kũmetera ndaci ĩrĩa rĩu ngĩbangĩte ĩrĩa the latest one ĩrĩa ya mbere ya mwaka ĩrĩa nayo mwaka mweri mũgwanja February nĩ tũgakorwo na ndumo nene mũno ya Tony Young nĩ tũkũ announce the venues na kila kĩndũ no nĩ tũrĩkĩtie na ngaruta poster mweri mũgwanja wa February tũkambia na Tony Young kũrĩa Dubai no nĩ agakorwo athakĩte kĩrĩa event yake ya mbere kũrĩa Qatar kwĩna jamaa wĩtagwo Hezi na Hezi Entertainment nake no kĩa gũkorwo etha gĩmwĩre challenges tondũ nĩ tũkoragwo na challenges bado nĩgetha tũmenye tũhota gwĩciria challenges no cia mbeca challenges itio cia mbeca nĩ tũkorwo na challenges nyingĩ mũno tondũ for example ndingĩkũhe rĩu ta challenge ĩmwe bangĩte igongona rĩkarĩka rĩtigĩtie thikũ ithatũ na andũ 600 marĩhĩte visa ĩkakuma visa nĩ ciumire nacio na kila kĩndũ kĩrabu gĩkahingwo nĩ thirikari Koja nĩ mũini ũrarĩ kuo juzi ndaiguire kĩrabu kana nĩ we wĩra ndarikana by the way o mwaka nĩ last month kĩrabu kĩahingirwo na mũini arĩ Qatar nĩ aini me Qatar mokĩte Dubai ũgwĩka atĩa nĩ mambire gwetha change of venue andũ angĩ makona chance tondũ menye permit no ĩrutirwo nĩ kĩrabu mwene kĩrabu akona aya mena haraka na mena kĩ makona magwĩke atĩa magũkoni bado mbeca waingĩ rĩu na kweli mwĩna mathĩna arabu rĩu acoka ũgakora rĩu ningĩ rĩu nĩ last minute na permit yendaga kĩndũ thikũ ithano nĩgetha yume no wĩ mũhoi Ngai maũndũ no nginya meige nĩ ndonire kĩrabu na tũgĩthaka show na maũndũ mothe nĩ ndarikana kaũndũ kau na no wega challenges agacirĩ handũ hothe nginya rĩu nĩ ũbangaga event no geka sound test wakora rĩngĩ iyo competitor kana mũndũ hihi wĩ hau ũtarĩ ho rĩu ndũgĩbangie na weka sound na mũini ũgaĩ sawa sini ĩno ya kũhũra ndarama rĩ ĩkamunywo koguo iru ndũrĩ gũkũ ona Dubai no kũrĩ andũ mũndũ gũthũire no ta mũrogi ũrĩa ũroko gakora kĩrima gĩa kĩrĩa kĩa ndarama harĩa aragũthirwo harĩa gũthagĩrwo maita maingĩ no tũkĩgeragia tũkang'ang'ana na maũndũ mothe ũgathiĩ ũkala na experience next time weka sound test ũgatiga mũndũ hau security wa gũkũrorera indo ciaku na ngwĩra atĩrĩrĩ o kaũndũ nĩ athomithagia mũndũ kaũndũ nĩ ka experience na koguo atĩ gũkorwo atĩ mũrabanga na mũkahota gũkonka na all those obstacles that is a plus tukĩrĩkĩrĩria mũndũ wĩtwo Chris Dubai nĩ kũrĩ venues tuonaga kana places tuonaga thaka makĩria no nyende kũũria atĩrĩrĩ ndirĩ ndona mũbangĩte muge onarĩ mũgĩthondeke kamũgithi ka desert safari tũke tũthakĩre mũgithi desert kana tũngĩhotekeka rĩo nĩyo rĩu kĩrĩa aim no kũringanaga na macambĩki tondũ ũmenye Dubai rĩ andũ aingĩ makoragwo wĩra nona rĩu ũmatwarĩte kũraihu rĩ time ya gũcoka nayo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ challenge na kĩrĩa ndĩrarĩria makĩria andũ arĩa megũ Kenya arĩa tũthiaga vacation rĩ arĩa tũbangaga tũkauga atĩ January tũgabanga nĩ tũgathiĩ hana rĩ ũtũbangĩre weki experience kĩa mũgithi ũguo rĩ rĩu niĩ my other side hustle rĩ niĩ nĩ njĩkaga tour nona ta rĩu mũtawe of course ũngĩkana kambuni ici nĩ ndienda gũcimention gũkoragwo na makũneaga andũ rĩngĩ magũthiĩ magũtware haha 2 hours 4 hours no rĩu niĩ twĩ nawe ũguo nĩ imagine kũrĩa rĩu ingĩgũceria I can imagine tondũ kũrĩa gwitũ ti Dubai ĩtagwo UAE Dubai is just a city a city rĩu nĩ ũkoragwo na Abu Dhabi nĩyo capital city Dubai nĩyo second biggest no nĩ gũkorwo na ingĩ mũgwanja na cikorwo na tourism attraction nyingĩ mũno
Ugo twina tubangite na andu ri ni ngoragwo ngihota kumatwara matura yani utangitwarwo ni mundu ngitwarwo I've been in Dubai for last 15 years. Lori wewe mwenyeji 15 years. Yes. For the last 15 years ngoretwo kuria. Riu kuu ni we marima. Riu gutwara irima ukamaka. Ore tutwaraga irima ukubona mahuriru biza mundu. Ndakwira kwarigo ugo no ugo ri mundu ngikora ri hau ugo. Yes. Very friendly. Yes. No to facilitate. Riu tondu kwituika Kinyithi ndi njagari. Ungikorwo ri hau na mwaka uyu ngi ni urauga ta ithu timu ya Kikuyu Vibes tukorwo tugithie trip mwena wa Dubai. Gikorwo ri hau ni urenda gucerio na wakigwa being in that area kana thiini wa mabũrũri mau mĩaka 15 ena destinations iria andũ amwe matoi na koguo no akĩigua ũngĩkorwo nĩ ũrabanga thabarĩ mũrutwo Chris nĩ okorwo tuhe namba ciake cia thimũ nigetha no mũbangane nake tũbeca tũrĩa ũgũbanga uge nĩ wenda gũthiĩ mwena wa Dubai mũngĩaranĩria nake nĩ mũndũ ũngĩgũbangĩra na of which ndamenya at even a better rate. Yes. A better rate ndamenya rĩu harĩa nĩ agũ/. Akoguo tũhe namba cia thimũ nigetha mũndũ ũngĩbatara services ciaku makĩria cia tour no mwaranĩrie. Okay, namba yako ya thimũ. Yes. Twambagia na +971. Hiyo nĩyo code ya UAE. Yes. Dubai. 55 1976. Yes. 206. Chokero rege. +971 55. Yes. 1976 206. Hiyo nĩyo namba yako. Namba ya mumĩhũthĩre wega nigetha wae ũrabanga gũthiĩ kũu ũkorwo kĩheo a very nice discount. Chris, ndĩrenda warĩrie aini. Tondu iyo niyo sector ya tukui makiria waririe aini makiria riu mariyukiriria kana tuga ni kunyita twamanyitira aria me iguru me haria aria me iguru no mendire gucoka thi no ndenda kurokereria mundu othe urenda gukorwo akiingira kana thiini wa wini na ni arona teta tutariha kana kona tera take time mwarerie kiugo wewe hau muini ureyukiriria. Yes. Ino gwire talent ino ya especially mugithi guti kindu kirari hata mugithi. Yes. Even uptown ni ona ni ariganire acio niyo mari agatene. Yes. Riu industry ri raria thaisi ni ya mugithi, especially one man guitar. Riu aria mathakaga kiria guitar ya wa ni atiki tondu twanathaka nginya na kamwana wa Jini kuria na aka perform very well. No one yani muini wa mugikuyu. Yes. Iyo niyo wagire gwikira bidii sana aiko Ngai ni akuhete kiheo kiu. Yes. Twika wa gitugiria no ukirutithie wira no ndugakome uta make sure ati ni ura improve every day na no ugakinya haria wendaga. Cigo njega kuma mũrutwo Chris na akigwa namba ni akuhe mĩhũthĩrĩre yagĩrĩire na ithuĩ to all artists out there twauga mwaka ũyũ ũngĩ tukorwo tukimutwara mwena wa Dubai no akigwa kindu gia bata muno ni uria ukorrate na mashabiki aku cigo cia bata muno twamenya kuma kuri mundu gwitwo Chris ati aria mawiragia aya mathiaga niki ni uria we o interactaga na mashabiki aku twamenya Chris uri guku na igongona ria mundu gwitwo Tony Young no tuguthi na mbere na kuriugiriria enyimwe mwena uria wa Dubai mwakigwa mweri 7 mweri wa keri that is on February 7th mundu gwitwo Tony Young ni agakorwo kuu na koguo get your tickets muko mo confirm location na ya confirm the team ya Kikuyu Vibes no tuguthi na mbere na kumemerekia horo igongona riu na koguo ni ngatho makiria. The next interview tukamihurira Dubai. Of course. No ginya The next interview tukamihurira Dubai nigetha na ithu tuthie tuingire kuria tumenye mashabiki nao tumere riu ri tigaya muretia ri twina angi tungimurehera na mwato amurehera aya mumamukire. Thengiũ muno na ndamenya ni uko enjoy your holiday na andu guku mucie. We wish you the very best. Tuonane mwena wa Dubai tukirora the second interview. Ndakena muno. Thank you so much. Na Ngai akurathime. Na timu yanyu ni ura muruta wira mwega. Ngai amurathime muno. Thengiũ muno. Asante sana. Guko ni wa Kikuyu Vibes ucio umwa etagwo Chris na niwe organizer mwena uria wa Dubai na wa Keigwa. Kiria twathoma muthenya omothe. We waragia atia kana uinteract na mashabiki aku. Kinya hindege. Geto kada jawabu mwena nyagatuke o kurathima.